Njeri wa Muigai nĩarĩkĩtie kwaria ciĩgiĩ kĩhiko gĩake na akiumbũra thĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno mataroĩkaine, na for the first time Njeri agĩkiumbũra ona nĩkĩ akorirwo ategũthiĩ rũracio rwa co-wife wake. Na wa mbere agĩkiumbũra nĩkĩ kwa ihinda rĩrĩ onekaga very peaceful, very unbothered ona thutha wa gũkorwo Muigai has another family. Na Njeri agĩkiumbũra atĩ andũ mamũmenya rĩu rĩrĩa settled. Before then nĩagereire moritũ maingĩ mũno na agĩkiumbũra for 13 years ever since 2010 maũndũ nĩmamũritũhĩire mũno na marĩa agereire, maithori marĩa arĩrĩte, nginya rĩu ndangĩtĩkĩra gũkorwo akĩrĩra anymore tondũ she has seen it all, she has suffered it all for her to still be crying up until now. Na agĩtarĩria gĩtũmi gĩake kwa gũkorwo agĩthiĩ ũthoni wa Queen Stacy co-wife wake. Njeri agĩkiuga atĩ she has her own life, she has a job, she has contracts that she must abide by, na koguo wĩra wake no nginya ũngĩokire mbere na ona nginya agĩthiĩ live ĩyo tondũ on that day she was live on Facebook nĩ wĩra wake arutaga. Na agĩkĩũria agĩthiaga gwĩka atĩa ũthoni ũtarĩ wake. There wouldn't have been any relevance athiĩ kana age gũthiĩ. It was not her day na ndangĩendire gũkorwo agĩtĩka with the attention from the lady of the day arĩwe Queen Stacy, na nĩkĩo atagire gũtinda agĩthiĩ ũthoni ũcio. No ti kuga atĩ there was any bad blood kana kĩ, aca. She just had a job to do na she also chose not to just attend the event tondũ it had nothing to do with her. Na oho nĩatheretie ndeto atĩ Kendarĩ aracĩrio atĩ Queen Stacy aracĩirio mbere yake. Ndeto ciacokire gũthundũka na kwario mũno kũrĩa nenda-inĩ after Queen Stacy's ũthoni, no Njeri agakiuga ke aracĩirio tene na thĩ kĩhorera. In fact ona nĩgũthiĩ magĩthiaga gũcera rĩu, but she was the first one kũracĩrio na ndangĩkorwo atĩ ke ndaracĩirio, aca. Icio no ndeto andũ makorirwo magĩtheremia kũrĩa nenda-inĩ, na ũndũ ũrĩa akorwo akiumbũra na gũtiga mafans na Akenya Megegeire ona nginya angĩ mathamĩtie tuno. Nĩ Njeri akiumbũra atĩ nĩarũĩte nginya mbara ya mwĩrĩ agĩrũĩra kĩhiko gĩake, na this was in 2020 rĩrĩa kĩũndũ gĩkĩ gĩa second wife yake mũtũngire rĩa mbere rĩrĩa akorirwo agĩkĩmenya na kũdiscover na kũrealize atĩ indeed there is a second wife. Njeri agĩkiumbũra atĩ arũĩte nginya mbara ya mwĩrĩ, nginya ciugo, gũcokanĩria na kũrũana nginya ciugo, ona nginya gũtũma messages cia mũkana. You know how women do it when they are trying to defend their marriages. Njeri agĩkiuga maya mothe nĩekĩte, ona nginya kũra agapaki indo ciake na agathiĩ. No Njeri agĩkiuga the most painful thing nĩ atĩ she was really broken for 2 years. She got lost kũndũ nginya aingĩrire ũnyui-inĩ wa njohi. Njeri akiumbũra yes, she would drink 24/7 on a daily basis, nginya gũthiaga irabu kũnyua kuo. Njeri agĩkiuga yani gũtirĩ mũthenya endaga gũkorwo sober. That's how she thought was the best way to deal with what she was going through, but until one day ũtukũ ũmwe wa kũrũgia mwaka o agĩthiĩ kĩrabu o ta ũrĩa yakĩrĩ kawaida yake, akiona kanitha na nĩguo ecirire kũingĩra kanitha ũcio, but still nĩombũrĩte atĩ she was still drunk. Akiuma mũciĩ arĩ o mũrebi, no mũthenya ũcio agĩkiuga aca, handũ ha gũthiĩ kĩrabu o ta ũrĩa amenyerete, why not going to a church on this New Year's Eve, na kũingĩra kanitha ũcio nĩguo arealizire atĩ there's more to life than just marriage and just having kids. Nĩegũbatara kwĩmenya rĩngĩ na aikare thĩ na ecũranie eyũrie o rĩngĩ kĩhiko no gĩtũme kana no etĩkĩre kĩhiko gĩthararie mũtũrĩre wake kaimana. Na that was the turning point for Njeri wa Muigai. From there onwards she chose to focus, she chose to just let go, to just face the reality of the matter. Yes, there is a second wife, na agĩtua itua she will no longer dwell on the same thing, on the same situation, whether there is a second wife or not. Njeri akiamua atĩ she has to make things better for herself, na no nginya ecenje mũtũrĩre wake ende kana ndende. Na ũguo nĩguo Njeri nginya mũthenya wa ũmũthĩ atũrĩte. That is what she goes by, focus, focus, focus. Njeri agĩkiuga tiga nĩ gũtua itua rĩa gũkorwo agĩfocus na mũtũrĩre wake, gũ-streamline mũtũrĩre wake na kwĩyethera gĩkeno gĩake, agĩtũire o irima-inĩ rĩu arĩ rĩa njohi na maithori na kĩeya na gũkorwo she's just not happy at all, but she made a choice. Na nĩkĩo nginya mũthenya wa ũmũthĩ people tell her atĩ she seems so unbothered, she looks so at peace. Na agĩtheria ndeto cia kĩhiko gĩake agĩkiuga she is at peace, hatirĩ ũndũ wake ũhĩtanĩte, kĩhiko gĩake gĩtihĩtanĩte, na agĩkĩra mafans na Akenya onao matigũtinda hĩndĩ ciothe makĩmũria kana kĩhiko gĩake nĩ kĩhĩtanĩte. Njeri agĩkĩmera na kũmathereria gũtirĩ ũndũ wake ũhĩtanĩte na kĩhiko gĩake gĩtihĩtanĩte. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.